Turikari maiguru ni kwageire na heho agukiura mbura nene muno. Ira mwendo wa Susana ni tucoke na mucie tugakiitherie gwitu mucie. Oi mwendo wa Susana nenda kurutire kwanyu esiragia ningakuona na maitho ndendaga tuike wako mbere tuike wako ngakuonanagie. Atwakinya na mucie nguku ni cia kugire onacio nyoni kigamba. Ake mwendo wa Susana akihimbiria na wendo akinjira nindetikira. Tuike waku wa ngoro tuike waku wa maisha tuike waku tukanyitithanio. Oi mwendo wa Susana nenda kurutire kwanyu esiragia ningakuona na maitho ndendaga tuike wako mbere tuike wako ngakuonanagie. Ambaine kia musala miaka mingi mithiru iyo mwendo wakoriragira atindaga ngeinaga njikarĩire kahiga imuhũragĩre ngita yakwa. Oi mwendo wa Susana nenda kurutire kwanyu esiragia ningakuona na maitho ndendaga tuike wako mbere tuike wako ngakuonanagie. Turikari maiguru ni kwageire na heho tagukiura mbura nene muno. Ira mwendo wa Susana ni tucoke na mucie tugakiitherie gwitu mucie. Oi mwendo wa Susana nenda kurutire kwanyu esiragia ningakuona na maitho ndendaga tuike wako mbere tuike wako ngakuonanagie. Atwakinya na mucie nguku ni cia kugire onacio nyoni kigamba. Ake mwendo wa Susana akihimbiria na wendo akinjira nindetikira. Tuike waku wa ngoro tuike waku wa maisha tuike waku tukanyitithanio. Oi mwendo wa Susana nenda kurutire kwanyu esiragia ningakuona. Ici ticio ciakĩinagwo nĩ Roja na macaria wa kahĩa na Ngai amũhe kĩhurũko gĩtathira. Rĩu mwendaga monanie kĩ? Rĩu ti gũgĩtica mori karaũ. No reke ngwĩre. No igua nĩ rwĩmbo rwega mũno. Reke ngwĩre top nĩ rwega. Ũgũthikĩrĩria nginya rĩu na ciana ciaku. Na nĩ wega ũguo. Mũndũ nĩeciragie ũrĩa arauga ĩ. Andũ nĩ maina nyĩmbo njega Wanga na Ngũ. Ona gũtuĩka athoma meciria marume. Tondũ reke ngwĩre. Ta rĩu
ithu arume ni uiguaga wega ugithi nikiona andu aingi ona riu wina mutumia waku kana mundu ri wi kanitha-ini ni uhotaga kuga atiriri nyina uria no urugame ucio niwe nyina wa andu no ngikona muthuri waku ndarenda gukuonania he handu ahingicirwo niguo Kagogo. arume ni maigua wega ona kirabu ati manzi yangu anakuja sai ukaigua urite thimu uroka na riri Kagogo roka na Kagogo igua kwatika te thimu ya hurwo kana ugetha riu kihikita baby top gakira ati ukauge atiriri ukawineganithie no kandika message ukawineganithia no kunyura nywera mwana ndari na iria nigetha kiumire gicanjama uguo niguo arume mabangaga ya nenga kuona na maitho ndendaga twike wako mbereo twike wako ngakuona nagie. Thank you so much. Agituamba-ini kia mucatha rwimbo rwega muno tugithie na mbere na gucanjamuka remix ihuritwo ni Wanganango ni ngatho we uratuthikiriria wi guku Kenya na kuraya na Kenya na nie njitagwo Baby Talk ngetwo General Gakogi kana mugaka ndirenda gutambura aria me kuria live metereire mageca ukiendelea kumatambura Uhuru Market rero ni cirwa Uhuru Market me mitambo-ini very good na munyire wa waya o hamwe na cirwa Kubwa Seed yes na Ruse Kapuri na John Shege John Mary Chabi araiga ekegio gatanga Ali C Waihenya acio ni aria me live on Facebook metereire Apostle Ruben Alex listening nikiwa Kiambu Road. Wewe unajua mimi ni mtu wa Kiambu Road, tutafutane Shirwa Saimo Beatrice Kariz Lydia wa Sambu Edo Hakatar Patrick Irongo Alice Oshoneda kuona Buda wa Mae Igaton Korea Nakuru County Nashoka Diana Edison Karaoke. Sasa omothe ne ugire wekire madoa omothe hiana ngari Shiko Kimani araiga mitambo-ini Nashoka Dona Shirwa Saimo Samuel Kigamba mwene Garariga big up ex guard security naone ndirakeigua ni urakihutangirio kidogo Beatrice Karize Shitanda Thoita araiga mitambo-ini Joseph Ngesho Skora Kagwe Dashoka Dona mundu gutwo Joe Boy Kandesh the African Bay we ucio mitambo-ini araiga ni mukinyuthi Ibrahim Kinothia thank you Joseph Mboro Kimemia wa Gikoni Joel Kia Rose Dashoka Dona Eunice Nyabura na Dona Sarah Njuguna togothi na mbere na kumutambura uria muroka Rezni Mo inyuothe muri andu avata acio nere makoragwo mekuria live on Facebook ona uria nekugeithia arauga nduthi ciothe cia mweri sa Alex ri nduthi ciothe ira ci mwea muthikiriirie kameme thank you murathimo na Dani Mokorino asanti riu otugithia na mbere ri rucio ni uramenya mugomo ni ura off ni uraicirwo nigetha andu marute wira yes riu ndigucereire neighbor yakwa ningwira ni turi mundu itagwo Uma ndamuria Uma habari auga mzuri ulisikia baba mambo ilienda segemnege auga mugaka wacha mimi naambia wewe tumegundua kwamba sisi upande wa Usimio atireta upande ya nini Usimio Stacy ni atorehere hapo toto dinona devia upande wa Usimio tumeangalia tukaona kumbe ile tear gas sisi alikuwa nakula mbeleni ilikuwa ya wakati wa Moi kumbe ilikuwa ime-expire hii serikali waguhereria hii serikali kuna utia gas imeletwa kutoka Iran utia gas ikiingia kwa mapua mapafu inapanuka sasa tunaongea na wewe baba aliruhusiwa moja amegojeka hii tear gas hii kuna ile kuna kitu inawekwa ndani unajua concussion nyingine imetoka Iran ile nyingine ilikuwa ni ya mapera ilikuja na president ya Iran unaona hii president ilikuwa imekuja imejificha ilikuja na tangi mingi sana ya tear gas sisi kusagundua sasa hii mtu na hiyo maneno wamepewa na baba hii maneno tulifikisiwa na baba usiku oi gai arauga tear gas ira leo ciekuo ili atashia tene ni maruta wira reke maundu mabangoni aria mekuria na niho marakibanga maundu no iguru ria maundu mothe ni turakiuga muturire ni gukenda gukirora na njira ingi makiria ni uria gukirituhite na no gukuhutha wetikia ima
Alright, mwira mundu gwitwo Apostle mutheni Apostle egugikinya na no tuguthi na mbere na gukumurika we ora twirorera ni tugukurora muno na njira njega ya gugutambura niguo hena ndeto ndi nayo njega muno iriku etago guteithia hau kari karwimbo karoka wegai Mode wathoka ya Kayole St. Bridget Hospital ni thibitari wa gikiro kia level 5 uria wi Kiambu taoni owaetuka Kiambu taoni urorete Duberi we na machine cia gikiro kia iguru cia urigitene na gugutangikira we muingi kana muingi wothe aria mena NHIF na insurance ige o yothe St. Bridget Hospital Kiambu ni maheanaga motungata maya ta maternity mena maternity ya gikiro kia iguru na gutangikira prenatal and postnatal na oho mena well baby clinic ni undu wa mwana waku mena dialysis na renal unit maundu megie higo nio abere kurehe utungata wa dialysis mwena wa Kiambu mena machine cia gikiro kia iguru na arigitani qualified guguteithiriria na dialysis ni undu wa mirimu ya higo Apostle no abe wikarire giki kia kwinani nige kwina radiology mena fully fledged radiology departments iria ni machine ta CT scan mena x-ray na ultrasound kana ultrasound na magakorwo tayari mathaa 24 ate marathiururuka uguo ta thaa tondu yo ndikirugamaga ati eterere ukire nui murimu ndwetagirira oho mena outpatient na accident and emergency services mena general inpatient services mena laboratory services mena pharmacy kana urio kometa chemist yes physiotherapy na chemotherapy maundu megie cancer chemotherapy nutrition and wellness psychology and counseling specialist clinics surgical operations na mena oxygen plant nigene mena ICU HDU nichu kana niku kana ICU ya ciana oro makeria macerere Kiambu o wahetuka Kiambu Mall kana o mahurire thimu 0785 155 550 0785 155 550 Brico Homes Limited ni maragwetera buroti thini wa Almasi Gardens matu kodo kwega guthaka gwa kamushi waku kana nyumba ya biashara ona kana kurima buroti cia kilomita 1 tu wa Imathika Garissa Road na ndika inyanya tu kuma matu tauni ni buroti cia 50 by 100 ukenderio na thogora wa 330 marĩhi maya ni hamwe na marĩhi ma taito gutire kindu kingi gucoka gwitio kubook ere deposit ya 50,000 balance urikie na mieri 3 side visit ni o muthenya ohoro makiria hora 0721 077 077 kana masherere Jewel Complex second floor Roy Sambu kurigania na TRM Oka Karago wa Muraya nikieka Karago wa Muraya come here Mr. Wonderful kiumia tariki 30 yes tiga kiumia giki nikio haya wa Jumatatu ni tariki ni mwisho wa mweri Jumatatu ni tariki 31 haya kiumia giki haya ni giki Wonderful tandomera kanyamu ingi kigura gitenge ni undu wa sandi tondu rakiri idia mtu wangu ni mutware ni maundu ikiamete tu nikigetha ngikore kitenge gia gugagiuka kuria Royal Stadium ku niko tugakorwo ndio ni tondu kiumia giki Sunday ino yes 30th of July kwambiriria thaa 4 cia rucini Kameme FM na Kameme TV tunyitanire na ndungata ino ya Ngai Karago wa Muraya niguo nituragwetera igongona ria gucokia ngatho akilaunch nyimbo ciake yes Karago ni umagaretio ni nguthi cia weini bururi-ini akogosha mwathani o hamwe na aria mainaga nyimbo cia mataro atungatiri atangathi megatu atongoria a thirikari onawe we oyendete no rumagirira Karago we uiguaga ni aranyitirira andu na micii meingi niguo ni ukeyumiria ruiru nikuo tugakorwo Karago ni umagaretio ni Dama Mobile Spares na korwo mundu gwitwo Devi wa nyina wa gatoto no kenda gikemwe Dama Mobile Spares yes Ruiru Mabati Factory Baraka Smiles Petans Driving School
Comfort Homes, AMG Reliators, Nashoka Donado Metago Gorgeous Technicals, Ikana Technical Institute, Yes. Maono Lands, Upin Paints, Solai Paints, Bonfire Adventures, Jabo Jabo, Yes. Imarika Properties, DP Lights, Mofam na kuigera ni free of charge. Igogona rere, rikamemere kiwemwe kwemwe, Kameme FM, Kameme TV. Ndio. Mimi Modhoni. Mimi Magaka. Nitakuweko. Nitakucha gaki. Na kwa roto muthenya wa muthenya ukuinukia 1.2 million Kenya shillings wageria na shiringi genege 60 shillings 60 bob na ni haria hetagwo 77700 wana weti your account Yes. ikira kameme wekera shiringi genege o shiringi 70 Peke yake. weterera kuhotana 1.2 million Kenya shillings. Wow. Oidha ate oidha. Yes. Oidha. Yes. St. Bridget Hospital Kiambu nĩ thibitarĩ wa gĩkĩro kĩa level 5 ũrĩa wĩ Kiambu taũni o wahĩtũka Kiambu Mall ũrorete Dewberry. Wĩna macini cia gĩkĩro kĩa igũrũ cia ũrigitani na ambulance yao nĩ ya mathaa 24. Thibitarĩ ũyũ ũtagĩkagĩra mũingĩ wothe arĩa mena NHIF na insurance ingĩ. St. Bridget Hospital Kiambu nĩ maheanaga ũtungata wa outpatient, accident and emergency, general inpatient, dialysis, maternity, pharmacy, physiotherapy, ICU, HDU na motungata mangĩ maingĩ. Ũhoro makĩria hũra 0729 111103 kana 0785 155550. St. Bridget Hospital Kiambu, you are safe with us. Thank you so much. Goko ni gwa Kameme kayuka muige tugithie na mbere na gucanjamuka na nie njitagwo Baby Top. Generali Gakugi kana Mugaka. Muthenya wa muthi tukoragwo na apostle na niekinyitie guku. Niguo. Na nĩ nyonaga nĩ thomaga ndariri tondu nĩ agikoretwo guku mwaka ngamenya rĩrĩa gwĩkĩra mutharaba ngamenya maundu muthi nĩ magucaca no mbere andu mekurumio ngikona ikira mutharaba no na ti kurumia nĩ gucokia raini tiguo kou kae ura cia ndaimono ingĩ ciĩkaga atia nĩ ciambe irumio cigwe cicokio raini yeni no mbere yagiũkĩte na mũira gũtahĩrwo tũmaĩ nĩ mũndũ gwĩtwo producer nĩ wega gũkwĩra atĩ Petans Driving School na Computer College ni marakurehera tuna kuhitaji road safety campaign irongoreirie uhuthiri mwega wa barabara ugikira barabara tigirira ni warora maita meri right left right family yaku ni raguvatara gukua andu aingi ugakirie muigana uria wagiriire ni mugaru na watho say no to overloading. Petans Driving School nekerire muno horo wa road safety o ni kuga instructors ao matigarira no watuika no just a driver but a competent driver. Werikithio mothe Petans Driving uthomere kothi igutacokithie muturire-ini waku wiyandikithe na kuhura star 483 star 4 hash urumirira makinya star 483 star 4 hash urumirira makinya na kwa loto ni urainukia 1.2 million Kenya shillings. Weka atia Ushoke uinukia shopping voucher ya 100,000 Kenya shillings. Wewe Oidha wena shiringi 60 77700 account kira Kameme shiringi 60 peke yake. Thank you so much. Muthenya wa umothe ciendete wega thaa 5 kana thaa 6 tigaritie ndagika 25 ni wega tukorwo tukiingira thiini wa tabarira ya magesha ma muturire muthenya wa every Tuesday tukoragwo na Apostle Joyce Wajiro na coke rorerwo microphone yake ni Stacy muthe Stacy direcirie na kindu gitagwo hangover ire tu aya no ine turakirirwo tumiera ni tumagira tugathi nginya gitengera ndirona kena roko muthi no ni gathiete wega na David ni agutuhe mai
Joke ndimwira kaundu ke haha ka karango wa muraya. Karibu sana Apostle, mothe ni wamenuka omothe ri omothe ndaiga goikare oguo kwenda koma kome hindi ya mundu arenda kuingira athuri kidogo ri niendaga guka umitie kiasi akeihuria yes. Na ndirakiona omothe wi muthaka muno with the black and white. Asante. Wow, you looking gorgeous. Thank you so much. Ona mugaka ri gacati kau gakunyihira ri ndukanethe wakuhe gagekera na njini gagekera na njini. Karibu sana Apostle. Yes. Wa mbere ni gukunyita ugeni na gugucokeria ngatho ni kwirutira. Yes. To ni kwirutira. Very true. Gutire kindu tukuroragira no ni gukirorwo mwaka uyu ni tukiuga ugata ya Ngai na ari maguta atili tariu by the way ndourirwo kuma ngara ndi nduthi iguru ugata ya Ngai na ari maguta ndegagithwe at least maguta koguo ni tucokagia ngatho niguo na ira ndirari ndunyu ya ndaguriti wa ene ndirakuonire ndiratumwo ngeithi yes ndirameraga tugeithie u magesha ati tata wa nyeni kundira ciria kindu kirahuthikite kana ni kuria nyama makahuna ciria ni tunyama koguo ngeithi ciaku ni ndagikinyia niguo kuma ndunyu akuria ndaguriti na ni tukenagia muno geithia muthikiririe nigetha tuingire magesha-ini ngumo nogo cicokerere Ngai amen na tondu ndokirio gikinyita wega riu nae ndugithie na mbere na kurathimwo wina David wa nyina wa gatoto oh yes onake arathimwo ni tondu ndui no uthie handu uragwo uyo agirire koguo ndirona ucio ti undu njoyaga tari undu wa kawaida na koguo ngeithia muthikiriria wothe wa Kameme na he mundu anyandikira message kuma Eldoret anjira Apostle turorerwo mitambo Eldoret tutiranyita wega ndakimwira ninguga horo ucio wa mitambo kuria Eldoret Eldoret njira nyandikira message ngeigira ndakimwira maundu ni mchonjo nimekwagirira koguo mundu wothe utiunite Ngai wa moya kurathime na gwike wega na thie na mbere na gukurathima amen yes thank you so much karibu sana omuthi ukwenda guturoria ku omuthi ndirenda riri gukunya athuri tondu athuri ne maragire kugura na baby top na ndiraiga athuri aya te imwana ici cito ici ciana cito acio twana mahutia acio one no ri urarora ukora mundu ni akinyirie 60 oiguage akiuga ndui ni ndire bata na andu aya hokira kirete hocio muthiori riu ukarigwo atiri okirakirete bebe top ri ukarigwo miaka yo yothe ri akoretwo agika atia na ringi ukarora mundu uyu akoretwo ringi akirio stable na 60 na 70 na 70 riu atura na kabuti mwiri ndari wira wa andu aya niwe wirugagira niwe we urokora gitanduka tubuti na ndaratheria tari hindi ya heho arokaga gwatura ngo nigetha agiakie kamwakie akirore kana ni egwika atiriri kana ni egukiuma riu ukarora tari ndiramakire muno bibito mutumia ongia tumutumite kiama ui Apostle mutiethere mwanake wakwa muthuri ngiramuria ena igana 75 riu ndiramuria riu 75 mutumia ni tugi gwethai na metiaga ikikwenda mutumia mukuru oyo guka wagakunga arenda kamwera igue na riu umenye hikia kamwera ri sita mundu ri handaga igwa riri next to a school igwa icio na itikuraga ni kurio ni ihe ni kurio ni ciana riu umenye oigwa kinga ya jigwireire thara heire kana riu kana gaka waka 75 bebe top ri tukimutarira ri ni tukiuga na 77 yakigia mwana muthuri cio na ngio miaka miingi ni Ngai aheo ite na ni Ngai uheanaga miaka ri heo 75 ri mwana na ndathiete wanu mwana na ndathiete tu kairetu kauga ahikania na 75 na raiga ndarenda mutumia mukuru rika rito ndangirenda
arenda ya digital na mama kamuhiuria tariu ndiramakire muno hetwo riboti muthuri ni kuritaya araritaya arakiuga ni egugietha kamwera gagukiritaya riu oriri magithie gutua nyeni kangoco na ndanarikia kwambata kirima ethaga na agithie gwikira ngia ya kwambata ri arahora ararekia kiraci no manya manyo ni njuru muno ikiri wikia roi riu muthuri ri muiretu ararigwo ni ki kwahorera no nyeni agithie kumurora ri na no nyeni tituone mundu arungie ni ainamireire riu aramwikaga u nigetha agerie kumweheria one aringikire kuringika kana ni arambatire kai ni kiafio haya na ni mothigari kwanja mukuru mundu wina cheo riu muiretu riria onire aroiri orogatiriri bururi gakiarekera arora na arahoria thimu tondu no miaka igana kairetu gakari ona kono kamuthigari kena miaka 24 ni hindi karaumire kiganjo gatikire na uhoro uyu wa tauni uyu wa Nairobi wa thitima nake mujama uyu jameno ndiakiona mundu uramena nayo ina 70 ina 60 tondu ni kurita ritaya riu iragietha gaki no ngiraiguirie ati akirahira ni ndirathire gakuritaya nako kamwera riu ta imagine mutumia wake ri na ciana ri makirwo kuri arakuireire ri meguthie githe mutumage camoru muno gucoke ringi in fact ciana ciake hatire age yakairetu kau othe ni akuru riu ukarora ukona atiriri athuri nike kiramagia we wamenya itinga riaku ni rihoru kabura itari horania nario tia gutinda ugithie gwetha riri njamba njithi ene gukunina ukarora ukona ni maregire kuhikania marega kuhikania bebe top ri ukarigwo tuko matwara ku nikio rona riri he mundu wainire rwimbo ndio kanto kumainira korwo nini angani ucokagia olivathi ta mutoka ngoyo wakwa no ndi ucokie livathi tondu muthuri ucio ri aturakomaga ithuki thaku-ini cia nduka na hindi ri ari mayuri niwe waigaga kiravu niwe waigaga kuri rika riake tumwera tuothe tucacana ri gagikinya Nairobi ri kari gake icio ni iria cietagwo senior bachelors you see na senior bachelors ici wacirora ri nicio ri wiroka gutugia nicio ri wiratengerania na toiretu tutu tunini no menya riu natuo tumwera ndui ni turakienda tuthendi ngai aromrathima tumwera natuo tukahutagia kanyamu you see riu ukarora ukarigwo atiriri tondu ngai ni athuire kirimo ri athuri murarega kuhikania mwiko atia ate mara ena 77 yakaiga ndarenda mutumia mukuru ndirenda mutumia mukuru ndirega guthie handu baby top the joke of the day handu kamukawa-ini ogoku Nairobi tukinywa kawa gioka githuri kinene oguo kina no ni okio no yo wa mutarira wega ri umutuite kimwana ni 75 umuhetuite kimwana agioka ikigwa ndi apostle akijana ni ndire mutumia agake ndamuthimira ngimenya gacira karia warika kugera ndirakona akenjira na riu tani ri tondu ni mucemanagia na iretu ingi muno kuu makanitha-ini ngimatara urona ni ta ingiona mutumia wa miaka igana ngimwera thie wethe kiheti kia miaka 85 kiu ni mugutwarana muthuri ucio aconokire tondu ndamwirire the truth ngimwera riu ni uroneka wi kimwana gutuite kimwana ni 75 urenda mundu wa miaka 40 kana 50 utware ku kumutera matha na no miaka iri nyumba na arata magomane utigire Jessica oi gai no miaka iri nyumba na arata ri mabehema ona ni gwitwara gikuini tene tondu thimindi iria ina kahikega kamwera gakari ti ya muthuri uyu riu ni ari oiguaga na ndugakindware muno menye twina eto matuko tuhike
no kahora mwari maito no kahora maito to matuko tugukorwo rona hatire haraka riu kaire tukakagea gutura kahehagia nduma gethaga mbegu cia marenge na ikwa no riu tondu onageria kuhuriria na gutara ndawa riu muiretu ogithe ti matharetera muiretu uyu baby top ri wa muikira mageca na ona wewe ikira mageca tondu akiri na tuindo ri ariumagira na hau agacemania riri na tucamba twa mukano ona muthungu igaga do the right thing at the right time yes. You see athuri marega kuhikania niki na nigwenda matukomentere Kameme FM official na 20014 na 20014 yes. Mutwire atere ungiko gicagi kianyu ni kiri muthuri utaguranite ri augaga thina niki aigaga thina niki kana hihi ni machini yake horire na kuri na marigitari na gukiri na marigitari riu ndiraiguire ugita ndagitari wirega guka ngeigua gitariria wega muno you see mundu one ndagitari tondu riu etuaga macacari agetua macacari Shakameta Shakameta akinya 60 akahitwo ni reality yes true akajia riu kwe defend ati ni we ni andu aya ndire fata nao no ti fata atari andu ariko na hende arika riake niwe waigaga kirabu na tondu nie nyenda kumahura na kiugo kia Ngai baby top nigetha tumenye atiriri Ngai aragia ati Ngai aroiga ati uhoro wigie kihiko no tondu kihiko ni ngoro ya Ngai aroiga ati tondu atumia ri ni tukiaga kuhikia toithire kuhikio tuhikagio na ukiage wa gukugeithia njiguire waiga indo cia toho waiga no ihu na ngeithi akomari ni okira we baribe wabatie nditi no riu ri ona atohwa ihu ni maraga athuri ni maraga wakirora kona riu ri ari have ihambo ni miaka 70 wathie kwigia ki baby top utidio kihurutira njiko etarakana yes makara ni maurire ngone njurire na tondu uraigua ri tari he mundu ndirerirwo twethere mutumia eno ni nyina niwe oraiga atiriri ui gutiri mundu murona ungikara na ari muthenya omwe gwakwa agugikie kwina mutumia tondu ni akinyirie 60 arorete riu 65 nyina ndari ona muhiki kou ona ndari aigua gicukwo na hau ni onirwo na muhiki kana ni onire mburi ene kuguru o nginya kana ndari ukarigwa atiriri niki kimagiaga no riu ndaiguire ari omwe wana kou gwito na andu agwito nime gukimenya no ndigukimugwetai riu aturaga hindi ya marima athia migunda kunyita atumia makirima athia akaguthukira omwe akaigirira ciate tondu kiari hinya agathia agakirikia make agacoka agagicoka you see no ni ndakigua atumia makiuga we ti morue matia ribotaga borithi matao Ngai ona mathia kurio ko muthi aranyitanira mugunda uriko ko muthi ako makena gataki kwa chatumia oiguage makiaria ndeto onawe niwe nawe ni wiriga akamwira aranyiteire macani-ini aranyiteire magwito na ti kwa macani kahua-ini you see ati atumia ni makugia stress koguo na ni aguthie mugunda every day ucio na ndari wira ungiarutaga na watumia makaiga na atumia oiguage makiuga uyu ti muru we titago wakwa gutire wira riu aturaga riu thina uria ekire ni umwe kwi mucii arutaga wira gwika kwina mutumia disabled imbecile riu ri akorirwo ondu amuruta wheelchair iguru ondu amuruta agikiurio mundu na atumia maiyurite guku we wa muruta wheelchair iguru yaki you see na gwicirio nake ni akimenyaga ngumo o mutumia wheelchair
no ndathura gati ate arutirwo kai abakane thirathira thirathira no iguaga ona ngeke mwira na ndugukigera muci unyue cai egate igoro agatwara wheelchair agatwara ukawikirira ndai kombe kia ifati kana plastic akirole nari wheelchair ora request rapist akinye kai tureko this is serious very magesha utangitikia kai fio magesha utangitikia Jesus Christ riu nake guciaria akimenyaga on a very serious note ngai ne twihokei ngai kaba kwihoka ngai Baby Top riu tondu riu akimuria egate-ini iguru ria muria gwikirire gikombe kia plastic kana gia cuma jamba nayo akamwira botigane na cai cai ni tukunywa tondu nake nĩ aiguire tondu riu nake ri ni araigua ngumo atumia makirima ri ni araigua ngumo ya muthuri uriku riu uyu nake arokaga akamenya irima ri kwa Baby Top kou ni kuya gutinda irima ri kwa Apostle kou ni kuya gutinda riu agacoka ringi no arakienda riri atumia aya anina nini no aratengerania nao na ni aregire kuhikania riu ngimuria nie ni ndamuririe by the way iurega kuhikania niki ucio kiri roho muru enaguo akinjira te ngai ri koigwa re kunjira ngai ndari thome atoi ngahikia mutumia wina ciana 8 nigetha ngai andihiria miaka iri harirwo ni ngige na nima ni ahikirie mutumia wina ciana 7 riu igaga riu ni ngirite athuri arika riakwa mena 2 na 3 ni ndina 7 na titwake you see riu ukarigwo atiriri athuri tacio tukumateithia atia Baby Top that is an evil spirit very evil ukaroroko na mundu ni aregire kugurana no tutingikirira ati tondu ni evil spirit tondu tugugika ati riu tutiri undu tugwika tondu aigua gukirio kundu agiteithagia na no igua cio nio maretwara seriously na nio maretwara na ingi ni atumia ene inu ireke ngwire ona atumia ene icagi-ini nio mathukire macani magiragwo thaa icio 3 cia utuku cukari ugiragwo thaa 4 cia utuku ati tutikanywa ndubi ya kiroko kumbe ni marikaniire gwi kuria marathi riu warora ukona nyeni ciena mutuiri ungi utari mwega gwicirio na magesha ona ngai ni ararora akarigwo ici no iria ndaigire ituagwo nyeni ni tondu riu andu maratua excess gutire muthuri wene ni waganu kuna spirit ya waganu that is the right word spirit ya waganu ukarwa andu ni maganire muno Baby Top na matirehitha ona hanini ke tuthome maandiko thiini wa thimo 5 Lord have mercy ngai atuiguire tha Baby Top tondu urarigwa gutakire gicagi gitari athuri atatwana matari na tigukwirwo ukiuga giate gukwirwo kwiriirwo tigugiteana no urarora kona muthuri uni aikarire ainukage ika akiugaga nie ndiendaga horo wa andu aya andu aya nia aya uga andu renda no riu riria ritho ria inamia maitho niguo enda kuga ndirenda kuhikania ritho ria inamia maitho niguo mundu aroiga atiriri gikoni kia ritho gitiranyitira ritho wega akienda kuona hanene ri agekone athengie gikonde kia ritho na katraki ciorete riu hathie nginya guthinjwo maitho akerwo ni ndagitari endo ngithinjwo mathinjwo ni makuru hindi arenda andu aya na hindi no aramenda ri onake ri ndari he has nothing to offer as well you see arenda tu mundu wa gwitanagio nake athuri niki aria matari atumia na ringi umwe karoroko na Baby Top ni mundu wina mbia biu ni mundu wina gwake na neregire andu aya ni ngeciria kana makiria simu tu kana makiria simu tu Baby Top because it is ni horo wa kiriga magesha mataramenyeka tuthomere kiugo
thimo 5 muhari wa 18 na 19 thimo ngwicira ni proverb. Yes. Proverb 5 18 and 19 ukerwo atiriri gikenagire githima kiu giaku ugikenagio ni muhiki uria wahikirie we mwethi ate thimo 5 18 gikenagire githima kiu giaku koguo Ngai gutire mundu atombeire githima giake ndu aruthuri aria magakugura nari makenagirira ku githima kiao ri riu aturia mundu uria wagirwo kuwe githima giaku weru-ini wa muturia weru-ini ndari undu arahota gwika akerwo na ugikenagio ni muhiki uria wahikirie we mwethi koguo ihiko cia andu acigiste Ngai tire Ngai ma we mwethi ihiko cia ite ta muthuri ungi na ndi ukimwanirira muno akiri o munene bururi-ini uyu witu akihikia mutungatiri mwana marikia kugia mwana ri muthuri akiumira you see riu muiritu ucio atigirwo atia you become a widow at 20 you see na tondu wa become a widow ri ni tondu wakio ya 82 riu muthuri agikinya 84 ri kangauka wati atiri tondu watigirwo indo arafu verse 19 yukoiga atiriri o ucio uthakarite na akagirira o tagathia iganagwo ni nyondo ciake hindi ciothe onaguo wendo wake ugucanjamurage. Yes. You see gathia you see tikoro na kinya wendo wake ugagucanjamura riu ri na no ni mutumia wa riri mwethi. Yes. You see ucio ni mutumia mwethi tondu ona ithuĩ Baby Top ona tame mutumia ndonire akiuga ni aronire wendo at 60 no sawai tondu ona widows Ngai oigaga ndukeite mutumia wa ndigwa takinyitie miaka 60 no umana kihoto ni atiriri no ugionire riri o mundu wa rika riaku mukiinamanie maitho tondu riri utinde ritho riri ngikorecanukite riri ngi nario ni riinamu. You see ati mundu akenagio ni mutumia wa withi wake kuguo ni wega mundu kuhikania mwithi tondu riria wahikania wi mukuru icio ni igwa iyo ni mutama unamwaga kwenye kuku wengi urikoraga mutama ni ureirwo Baby Top urikoraga mutumia ndari kuo na tumihango tungia kwirage ndui no nginya hange isi ati anga nyuma kugeithia Baby Top nyuma kwa Apostle no ti kuo oima tondu muthuri uyu ona ndari na megutha nyitirira hau hau ni hoto gucokerera na tucoke haria ha thimo oiga ni thimo tondu ni ndenda kwira muthikiriria akigena gaskiza tune kega tukire thiini wa magesha atumende mwa X kuri 23175 na inukie milioni 1,200,000 1.2 million Kenya shillings kwa loto na nikuhura haria ha paybill 77700 account ikira kameme wekire shiringi nginenge shiringi 60 weinukie 1.2 million Kenya shillings kwa loto every hour. Turacokereria na mohoro wa Ngui wa Ndirangu ari haha ena givura na kega muno ndeciria umuthi umire kuria gwitagwo either Kiamba kana Limuru riu andu aya ni uraturire ndametigira muno tondu takikora umire Kiambu road kana Thika road ndakwira ciria muthi aimire na Limuru kana Ngarariga ngeto ngimenya ungimenya indo iga ni miere no ni miera ndungimenya Mother ukimenyithio ni Petans Driving School and Computer College tugikurehera tunakuhitaji road safety campaign irongoreirie uhuthiri mwega wa barabara gukua andu aingi ugakiria muigana uria wagiriire ni mugaru na watho. Say no to overloading. Tunakuhitaji wiyandikithie umuthi Petans Driving School. Uyu ni mucio wa matho wa driving skill jitakireku Kenya na diaspora.
Farafara Tosherere Ruiru Kongethera Stage Juja Makongeni Keno Muranga Lemuru Kagia Kwina Thoko Mwea Embu Chuka Makutano Meru na Koge Koige. Kana weyandikithie kuhitukira our website www.petancedrivingschool.co.ke. Vibone 0721328383 kana 0705050504. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayoka muingi ukireherwo ni Isuzu NQR. Muthenya wa mothe tutire akenu na wiki irahitukire na weki tondu wa maundu maria makoretwo magithie na mbere. Guti undu munene thirikari ingikete na kanitha itena very strong support. Thirikari no kuma twa mithurire ituire yugaga uhoro wa ciraniro marore mwananchi wa kawaida uria maragiriria riria mekaga campaign mamuhe irio tondu ndari irio andu aria marakoma matarite na ingi. Tutaendelea kuandamana mpaka pale tutakapoona kwamba bei ya vyakula imeshuka. Uma uigiririku no shaba. Thukuru wa airetu wa St Mary's Thigio ni uhingetwo kwa ihinda na maafitha a borithi marathingatwo gwithema kuhuthira hinya mukiruku guthingatithia watho. Ni ngatho ni gukorwo ri mitambo-ini ya kameme kayuka muingi na ni mwihoko wakwa uri mwega. Ni mohoro ma thaa thita cia miaraho imwe kwa imwe kuma DSM Place Kijabe Street gorofa ya mbere. Ni njitagwo Wangui wa Ndirangu. Tukianjiriria ni ati thukuru wa airetu wa St Mary's Thigio mwena wa Ndia kuni kaunti-ini ya Kiambu ni uhingetwo kwa ihinda ritoikaine riri nao arutwo atatu maikitio ngono magikuruhanio na mahitia ma gucina nyumba ya gukomwo. Thukuru uyu uria uri na arutwo 410 uhingetwo kumana na nyumba ya gukomwo kwirikana gucinwo ni arutwo utuko wa muthenya wa Juma. Ndeto ino ni ikiritwo mukonde ni murugamiriri wa githomo mwena ucio wa Ndia Kariuki Mwangi akiuga ni mekunyitanira na thirikari gwaka nyumba ingi cia gukomwo cia ihinda niguo gutigirira mihango ya mathomo ndina tharara mwena ucio. Wandiki witu wa mohoro wa Njiko wa Wanjiko ni agukorwo agitumenyithia na ni tuguikara tugikumenyithagia uria maundu maguikara mwena ucio. Na tugithii riboti negi ni ati onjoria aguko Nairobi ni matugiritie maafitha a ugitiri ni undu wa kwirutira kugacirithia ugitiri thutha wa wonjoria wao guthingithio ni mirurungano ningi no maraikia ritana kuri maafitha a borithi makienda metheme kuhuthira hinya mukiruku riria marathingatithia watho. Mwaganu wa Gachara ni mwandiki witu wa mohoro guku Gicuka. Akenya na makiria ria monjoragiria gatagati ka muciĩ munene wa bururi Nairobi maroiga itacokia ria thirikari ria kugatheka mitaratara mirumu ya kugacirithia ugitiri na makiria matura-ini maingi ma guku Nairobi maria makoragwo na mirurungano iria ikoretwo igitabanio bururi-ini ni ria bata makiria kuona riu ni maronjoria matari na hahu o yothe. Mwako njitagwo Anariona tutagaira na sekta ya ukui muciĩ munene wa Nairobi tukaria thirikari itu ngatho na kuiga ugitiri wa hali ya juu tuna tu section tunini twena tunathina tu kidogo wena thirikari na uwezo wa kwambiria na tuo tagwo Danwandu muikari na mwonjoria wa Nairobi koguo ni wega tondu security ikuo ciana citu ni iguthie thukuru niga cithome tondu bithi ni turihite cihote guthoma na ithuĩ tuhingure biacara citu nigetha kugia na thayo wa bururi. Ithuĩ twendaga thayo tondu maithe maitu maria marwiririe bururi uyu marwagira bururi uyu nigetha tugaikara maica mega. Ndio na onjoria magitugagiria itacokia riri ria maafitha a ugitiri ni mamahoete metheme kuhuthira hinya murogu riria marathingatithia watho. Anake na wanini ni mamenyete kweri nio mararagwo magithi maandamano koguo nao borithi nacio tugacoka tugacithaitha citiga nacio shoot to kill kana kuraga anake aitu ni tondu ruciaro rwitu rwa rucio rota kuhuka. Guku ni Gicuka muciĩ munene wa bururi Nairobi na no ndiratuikania weru nie njitagwo DM Mwaganu wa Gachara. Ni ngatho Mwaganu wa Gachara aikari itura ria South Gariama kuni kaunti-ini ya Kirinyaga na ni moritie thirikari gukinyaniria kioneki gia gwaka demu ya mai rita njira ya kwarahura urimi gicigo-ini kiu. Richard Mogo nawe mwandiki witu wa mohoro mwena ucio. Ekari iturani ria South Gariama wandini ya Murinduko gicigo-ini mbunge kia Mwea makoragwo me arimi maba mwena ingi nyanya misiri na mira no indi ni macakaite kwambatira kwa ngarama ya urimi iria icungiriirwe ni wagi wa mai. Nene maga misiri nene maga nyanya na nene maga mira na ebinda ne ritu muno ni tondu ria nguruta wirosu ni mbuthagira ngarama nditu muno tondu petro first of all ina goro na kuruta mai kuria turaruta ni kundu kuraihu muno na
nembuthagira pipe nyingi muno koguo itura riri tubotete kurigarura kuringana na uwezo ria mundu ena wa kugura ta pipe na nduthire rabura mai nigetha mai mabote kugarura itura riri ritu. Arimi mwena uyu maburaga mai na nduthi kuma rũĩ-inĩ rwa Rubingasi undu uria ni gucungiririe ngarama ya urimi kwambatira kurumirira thogora wa iguru wa betũrũ na miberethi ya kwerekeria mai migundani yao. Nituhotete kuria ngariama tuhotete kuhanda ta miraa na ikahota gutukoro igitukiria no ni wira muritu tondu muberethi umwe ni 300,000 ukirehe miberethi 200 ni mbeca nyingi macini ina 100,000 kuma ria 70 igana ria 2170 rikuo niturigwo tukihinyiririka kugikiri ugu maugite thirikari korwa yabingia kiriko gia kumakira ndemu ya mai urimi no ugacire na gikiro kinene na ndemu ira maratwirire megutwenjera kuria mutito wa Njuki-ini matwenjere ndemu iyo nigetha bote kureta mai guku South Ngariama nigetha muikari wothe wa South Ngariama abote kurima na nigetha tware irio ciake na kuunja nigetha andu mothe magatuika makubuna. Ningi maugite waki wa kiganda kia nyanya mwena wa Kangai ni kugukorwa na uguni munene kwi arimi. Ona ni twacokire tukirirwo ni Ruto ati urimi wa nyanya no twakiro kiganda guku gwitu South Ngariama kurimagwo nyanya muno na gukarimwo nginya miciri koguo tungiakiro nginya kiganda kia miciri kana kiganda kia nyanya ciana citu no ituike cia guteithika. Ngeribotera Kameme Kayuka Muingi Kirinyaga ritwa riakwa ni Richard Mugo. Na tutirihere korea gicua-ini korea thirikari ya Taita Taveta iranire kunyita mbaru aigithia kaunti-ini yo ta uria Ndegwa wa Gathungu aratutariria. Gavana wa kaunti ya Taita Taveta Andrew Mwandime ni uritie aigithia aria mari na wendi wa kuigithia thiini wa kaunti ino metikire kunyitirira muingi hamwe na mbeu njithi kaunti-ini ino na njira ya mawira. Akiaria ari mwena wa Voi, Gavana Mwandime augite kwa miaka mingi aikaria kaunti ino ni makoretwo mahinyiririkite niundu wa wagi wa mawira. Hatutataka tena any investor kutoka nje ambapo anachukua vitu vyetu raw na kupeleka kuuza huko nje. Hao investors tunaondoa, maana tayari tushafungua hii kampuni. Kama county tushikane na wananchi wetu sisi wenyewe. County iawezeshe, unless investor anakuja na anzishe kiwanda hapa. Investor yote ambaye anataka kuweka kiwanda hapa hatuna tatizo, lakini yule wa kuchukua vitu raw tunataka hizi vitu zitoke kama zishakuwa value added. Makiria nao Gavana Mwandime nierite aikaria kaunti ya Taita Taveta utabia wa thitima ukirie gukinyanira. Moto stima, kuna kituo kilikuwa kinajengwa pale Undanyi from Mwatate substation kilikwama katika forest hapa March. Walikuwa nakataza kupitisha hizo waya, lakini tayari tunaongea na PS na tushapata hiyo license kila kitu. Watu wa Kenya Power juzi nimepiga simu wamalize, sasa wafike Undanyi wamalize hicho kituo cha Undanyi. Kishamalizika nafikiri moto utakuwa mwingi sana sehemu za Undanyi na kila mahali, manake wanatengeneza substation pale Undanyi. Ule msitu, unajua kupita kwa msitu kuna sheria zake. Handu-ini ha Kameme Kayuka Muingi kuma gicua-ini kaunti ya Taita Taveta ritwa riakwa ni Ndegwa wa Gathungu. Uma woigiririku no shaba ni mohoro kuma Kameme Kayuka Muingi wareherwo ni Isuzu NQR. Niwe wina deposit ya 230 no wigurire rori njeru chua ya Isuzu NQR na mwambiririe kuruta wira waku nayo. Ndeto njega makiria ni ati uraheo mweke wa kuruta wira kwa ihinda ria mieri 3 utari urambiriria kuriha. Uyu ni mubango wa Isuzu gutigirira no wagacirithia wira waku. Biashara haingoji. Sherera dira wa Isuzu hakuhi nawe kana uhure 0800 724 724 wigire rori ya Isuzu NQR umuthi. Isuzu NQR, available for immediate delivery. Mwigariko wa Kameme Kayuka Muingi iharo-ini. Jeta Ahlan wa sahlan na utitikiriye kunyitwo gani kwa muyo mkunjufu kumejiri kutarie kimathako narua gitagwo Super Sub Washington Ngathukimundu aka Wakasungula. Mifira makiria maikumi ni thakitwo kaunti-ini ya Nyandarua kuria thakitwo ya kweherania nyanake njethi na njohi cina mikana no kuonio ati kabira no kamahe kiguni mutura-ini wao.
Maina referee no ina riboti ino yothe mama George Munene tona membi negucenyo cirakoretwo cirithakirwo kuria kiharo-ini kia Murungaru Stadium kuria timu makeria ma 11 cirakorirwo cikinyita itemi thiini wa ngucanio icio na gitumi kinene kia ngucanio ici cirari kunyihia undu umwe na kugeria kunina unyui wa njohi itari njitikirie kuri mbeu njithi turia turaigua kumia kuri murugamiriri munene wa ngucanio ici ndetagwo George Munene timu yayo ni kunyitirira jeshi to make sure atura maitu ni mathi na mbere ta kuria kugi tombite kuiga kanyamu gaka thi tondu njohi ni manena gutwarithia uru korwo marona njira ria batie ina wira wa ma andu bũrũri ũyũ tũngĩũtwara ngucanio ici nĩ cirakorwo ciĩkinya mũthia muthenya wa kiumia kuria tũgĩcaria timu namba 3 na namba 4 Wangũnini FC nĩ ĩrakorirwo ĩkĩnyita ũgeni Daraca-inĩ FC no ĩramarumia na mbaũ 4 kwa mbaũ 2 tũkĩingĩra final. Goalkeeper FC kaganda na ile ngome anakuja anza pale nyuma piga kata pale Nkatan anamimia ndefu kuata na gani da uguo nĩguo kũrahanaga kĩharo-inĩ kĩa Murungaru Stadium rĩrĩa Murungaru FC ĩrakorirwo ĩkĩnyita ũgeni Boca Junior FC no ĩramarumia na mbaũ 3 kwa mbaũ 2 na kuona kĩĩranĩro kĩarĩ atĩ timu ĩrĩa ĩgakorwo ĩgĩũka namba 1 nĩ ĩgakorwo ĩgĩcerio bũrũri-inĩ wa Tanzania. Murungaru FC nĩyo ĩrehotanĩire gũthiĩ bũrũri-inĩ ũcio nayo timu namba 2 ĩratuĩka nĩ kũrĩhĩrwo nĩ MCA wa area ĩyo nĩwe Ibrahim Maina gũthiĩ bũrũri-inĩ ũcio wa Tanzania. Ngĩribotera Mwĩgarĩ gwa Kameme kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua Kĩnangobu kĩharo-inĩ kĩa Murungaru Stadium gĩtagwo Maina Ribari. na ngiruge mwe kwa mwe nginya kũrĩa Rũraya nĩ atĩ kĩrabu kĩa Arsenal gĩkong'etwo gũkong'wo nĩ kĩrabu kĩa Manchester United bao 2 kwa kĩbũgũ. Bao irabungirwo nĩ mũthaki ngũthi wa kũrĩa bũrũri wa Portugal ũrĩa watuĩkire captain wa timu ya Manchester United Red Devils Bruno Fernandes na oiga atĩ we ndegũcenjia kanete nĩ ũndũ wa gũkorwo captain wa ngũthi icio. Bao ya kerĩ irabungirwo nĩ Jadon Sancho na Arsenal matinonaga faulu na kamwe thĩinĩ wa mĩbira ĩrĩa marathiĩ na mbere ya gũthaka ya kwĩharĩria nĩ ũndũ wa kĩmera kĩerũ kĩrĩa gĩkwambĩrĩria mweri tũkĩte kũrĩa New Jersey, America. Yita ũguo nĩguo gũtariĩ kĩmwĩgarĩko gĩtagwo Super Sub Washington Gathikemundo aka wa Kasungula. Yita Kameme kayo ka mũingĩ tũtioyaga mathako na ithako. Sunderland Jurassic again didn't get there this time and he's polished. Thank you so much. Goko nĩ gwa Kameme kayo ka mũingĩ tũgĩthiĩ na mbere na gũcanjamũka thaa 6 na ndagĩka 15 tũgũthiĩ gũtirihana mageca ma mũtũrĩre na aposto ndererwo ngũgeithie mũno nĩ arĩa mekũrĩ kũrĩa online ona arĩa maratũthikĩrĩria ta Ken DC kũndũ gwĩtagwo London. Araiga siku moja mkuje London mko na mafans kuruka. Asante sana. Mwale wa Kivyara njĩra ni kama nyota ya wanaume wengi ilienda na Mackenzie. Inko Shakahora. Na rĩu kĩrĩa kĩramba kũhe nginya kĩeha-rĩ Shakahora nĩ gũkoretwo ũgũtathiĩte wega na ũgagĩkĩigua mĩĩrĩ ya arĩa mathikũrĩtio kũu nginya amwe atĩ nĩ fresh na ciana nĩcio nyingĩ nĩ makĩria ma andũ 420 Jesus. No gũkĩrĩ ona andũ aingĩ mũno matuĩkĩte rescued arĩa matharĩtwo nĩ thirikari na tũgacokeria thirikari ngatho. Thirikari rĩrĩa gĩka wega tũkamĩcokeria ngatho manyitanĩire na Ministry ya Interior na Red Cross of course arĩa metagwo St John's arĩa metagwo abithaa DCI amwe metagwo Wanjohi ma CID mathire kũu kwĩka investigation tene mũno acio na pathologist tongĩ wĩtagwo Dr. Njoroge acio nĩ mapathologist mekĩanda kĩu na Ngai tũkakĩmahoera mũno tondũ nao no andũ mageca marĩa maracemania namo kũu no ũrĩa wamakia nĩgetha tũcoke mageca-inĩ ma thuri aya a mĩaka ĩyo maregete kũhikania-rĩ matarenda andũ aya-rĩ arĩa matharĩtwo nĩ amwe nginya ciongo nĩ ciarũgire matharwo gĩkuũ-inĩ magakĩigwo rescue centers. Rĩu ningĩ nao nĩ manjirie na no igũ matirarĩaga marakua nĩ kwaga kũrĩa. Rĩu nao nĩ manjirie gũtua na nyeni kũu. Rĩu-rĩ ũcio nĩ ũhoro wa 10 minutes ago. What do you mean? Rĩu DPP nĩ marũa rethe igwe mũrigo ũrĩa wĩigĩrĩirwo thirikari mũcoke mũtwĩre tũtikahoere president na deputy ndeto ici irakora rĩgathĩa itariano
DPP arethana na marua maigoti makweherania andu aya aria mahonokirio kure mutito-ini wa Shakahola ni undu wa kuonana kimwiri. Oh my God. Maigitwo kumwe handu moranie Ngai ni atuiguira tha na nona tutirariaga one riu marorete riu ni nyeni mararia riu ciana igo ciarirwo kou na nicio riu gukarigwo Kenya, you know, that is very, it's demonic. It is demonic, very very demonic. Yes, murescue mwage gukua na muti mutirariaga irio na mutirariaga koguo na nyeni tingiratuikire riu mwahuhiririo ni thirikari riu maracema no marethana gwatuka magece maria matungitio thirikari as we speak ni tumihoere ikwenda kuhoerwo icio ni cia Shakahola. Yes, that was a commercial break. Yes, tucoke kuria thuri aya amekaite maraiganie ndiendaga andu aya na tutanacoka hena muthuri murata wakwa muno na ngani wakwa Nyunya Ndarwa ni wa kundu gwitagwo Wanjohi ni gwitu Wanjohi ni kwanyu au ni rithonaini etagwo Maina wa Kanene ni aratigirwo ni mutumia wake Charity kana mama Newton na mutumia ucio ndanathie gwake na akathinjira nginya mburi pole sana koguo bare yothe ya wa Kanene Ngai wa muoyo aromuhe thayo na Newton ucio raigwa ni deputy CEO witu kuria Heri Homes na Newton kana tumwita sa Newton Ngai akunengere thayo na mutumia waku Jane na ciana ciaku hamwe na sister ciaku ciothe na kinya your brother na bare yothe ya wa Kanene na ndirerwo mathiko ni Friday kuria Wanjohi ndiririkana itura ritagwo atia no ni kuu Wanjohi ni muthuri uikaine muno tondu kuu Wanjohi ni muthuri ni elder wa kanitha na ni tuthiete gwake several times na muthuri ucio ni muthuri mwega muno muthuri muhoreri na Ngai aromuhe thayo ndimwitaga dadi Ngai arokuhe thayo na mathiko ni ma Friday. Yes, na gwiciria ni ngathio nani pole ni sana. Yes, ona murata wako witagwo Esther Hadasa sister yake ni atigitwo ni muthuri wake sister yake etagwo Lois Leshao na muthuri wake etagwo Anthony Leshao ni ahurukite ero akahurukio muthenya wa Saturday kuria Nkare Narok maracemani kuria Rongai koguo pole ni sana family ya Hadasa na wire your sister Lois Ngai amuhe kumumiriria na ri othe maracaka tukamahe pole citu. Tucoke hari andu aya Baby Top ni kurerwo ati mundu akenerere kihiko giake kana githima giake kia mutumi muhiki wake wa withi wake riu aya marega kuhikania Baby Top they have become like a snare ni kindu ki magigi itura-ini mutumia acemanagia na thuri ta igicagi akora tondu ni amenya muthuri ona no agikunyite kia hinya muthuri aturaga erugagira muthuri o niwe ona ngikwira gwake nyumba gutire mundu ngimenya tondu gutikire mundu ngiuga akorirwe na kagombe kanie ni gucinwo ni iria kurigwo kayo atanokira kana nguku cigwikaga ikigamba cie nyumba itari mundu uri uracihe irio athuri no nyende matucokerie mitambo-ini Baby Top matwire atiriri andu tacio tukumateithia atia tondu ni maregire kuhikania marerwo atiriri tunyondo twa mutumia waku ri tugucanjamurage riu now you can imagine ona muthuri uyu wa iteri ona ngimutwarira nyondo ikinyite thaa thitari angicanjamuka atia tondu ona gucihutia no thina you know hena arthritis ya turungo na umenye andu aingi mateye mahinda riri acio nio maturaga ndaci-ini irabu-ini matongoragia ndaci makiigaga kanise wendo waku you see ukarora ukona atiriri makiguthwo ni ithaa riu mainirwo makirwo riu nie nduraga githaku-ini kia nduka na ndingiona muheyo na watui twa kunyua tondu
aria wacuhaga nao riu gutire aria waigagarete kama tulivyo riu matinge kuona tondu githaa ni gia kuguthire nikikira athuri niki mararehe mererehere magecata mau baby top you see ona makarehere riri airetu aya nini mageca tondu nao tumiera tuturi tutirenda kuona mundu wina kanyamu marenda riu ati gathuri ta kau tondu muthuri ucio wa muthatha ya kiharari apinia M-Pesa ri ndabo ciro jabo ciro ahutio kiharari ekirete kibogo ciothe ni kibogo tondu agikira 10-20 ndangĩririkana agekirate 1595 ndangĩririkana ciothe ni kibogo akwiraga ni ciro 4 ni kibogo maita mana tondu muthuri uyu ri onake riu riũa rĩake nĩ rĩrorire ki guthie kwerekera guturukia kuguo niki kiratuma merehere mageca niki kiratuma merehere mageca ũngĩũigua gĩakiuga ni tarĩ ũndũ mwega mũno ni ona ndirĩ mbego gũkũ bũrũri-inĩ ona ingĩkua ri ndirĩ mũndũ ũngĩũka kũngaya you see na nĩ ũrona rĩu ri kana rĩngĩ mũndũ nĩ athiria akĩhikania agĩte mũtumia arĩ o young hihi agĩkinyira mũtumia agĩkiuga ndikwenda no rĩu thĩna nĩ atĩrĩrĩ acio nĩo matũraga rĩrĩ mbororo kamũiria mbororo ithirĩte rĩ na ũndũ ũrĩa wa magegania baby top nĩ atĩrĩrĩ magũthagwo nĩ ithaa rĩrĩa mũndũ atangĩhota nginya kwĩgũrĩra iria ndũrehũra ngi tũbeca tũrĩa warĩ natuo nĩ warĩire ta mũthuri you know mũthuri ũngĩte ũtinda ngĩgweta tũbeca tũrĩa warĩ natuo nĩ warĩire na tũmori tũbeca tũrĩa warĩ natuo ndwendaga kuona rĩrĩ tũmwera tũgĩkĩrakĩra rĩu wathiĩ na nĩũĩ tũmwera tũtiendaga mũndũ ũtarĩ kanyamũ na waigua marenda tondu ni maramenya atiriri attachment ĩrĩa ĩho ri nĩ ambia nothing else tondu muthuri uyu ri ndarĩ gĩtua nyeni ũkĩigue kwĩ mũndũ uma mũgũnda gũtua nyeni no ũiguire kwĩ mũndũ ũkũgerete kũu o ũguo akĩhĩtũkĩra mũgũnda you see koguo muthuri uyu importance yake no mbeca ũgĩcokio kĩage kanyamũ wĩrehera mageca warehera andũ anyu mageca ũtige andũ anyu mena thĩna acio nĩo mũiguaga mũgũnda wa my brother nĩ niĩ guoya nĩ niĩ second born hau ũkaigua njũragano nĩ yarika gwĩka atĩa kũingĩra no korwo nĩ warĩ na mũtumia rĩ warika rĩaku warika rĩaku hau nĩho na wonaga atĩrĩrĩ athuri acio matiendaga atumia akũrũ maraiga matirenda ndotero niĩ ndingĩenda mũtukĩheti na rĩu we ũrĩa ũtarenda kĩhetie na mũkwanjũ na ritho rĩmwe nĩrĩorire ritho athiaga niĩ ngĩenda mũndũ mũkũrũ ngwenda kamũndũ gegũthatha ũguo ngaiguaga wega rĩu araigua wega ha na gacoroge no ũhuhĩrĩirie na navu nĩ ciakuire gacoroge no ũhuhĩrĩirie karigũ hakuhi ũtire gacoroge na mũtĩ ta irigũ ũkarigũ rĩu arenda mũtumia wa mũnini atware kũ egũtwara kũ baby top nĩaringirwo nĩ ithaa nĩ gĩthaa nĩ kĩa mũgũthire biũ na akiuma nja ya kĩharo kũrehere andũ mageca matarĩ na kũrĩa marĩ koguo athuri nĩ mũndũ nĩ agũkiuga atĩrĩ ta rĩu mũndũ ũgwĩtwo Isaka rĩ ahikanirie na mĩaka 40 you see ũguo na agĩũka kũgĩa tũmũndũ tũtũ twake rĩ by the way Isaac agĩire ciana na mĩaka 60 tondũ ahikanirie na mĩaka 40 Rebeka agĩkorwo ethata ya mĩaka 20 Kau maũndũ maya nginya ma fibroids hĩndĩ manjia hĩndĩ cianjia fibroids Ngai agĩka kĩama in fact Ithaka nĩwe wahoeire Rebeka no rĩu hĩndĩ ĩyo rĩ andũ nĩ makĩheagwo mĩaka 200 nĩ Ngai mĩaka 150 rĩu ũmũthĩ ũyũ rĩ ũkorwo wĩna 75 ũgwĩre mũtumia wĩna fibroid mũng'eng'ana nayo mĩaka 8 nĩ ũturũkire githĩ ndũturũkire
mutumia ucio nake wa mutigaha riu agotura atengeragio ni amuru wa nyukwa ni undu wa indo yes niguo akeingatagwo ona koragwo andu makiuraganaga twehererie mundu uriku kigio tondu ni atuikire kigio athuri mundu akinya miaka ya kuhikania ri hikania nigetha onorere twana twaku tutari na mageca muthuri ungi murata wakwa na ni cambiki muno ndikomugweta ri ahikiria mutumia we tumiaka no tuthiangu riu kairitu kao karia maciarire ri ke secondary nyina athie kurora ri kumwona visiting ri koragio ni turia tungi kai mamu wanyu akoragwo ku tondu cucu wanyu no we ukaga you can imagine wagereria nginya mwana stigma ta imagine mwana akirwa ati cucu wanyu no we ukaga you know Ego kia akora ri mutumia oni akoragwa munyukite magego riu akoragwo cucu wake aviu wage aturu you see riu karoroko na atiriri athuri ni mahikanie tiga igwetua micacu bara micacu muturage mutengeranagia na toiretu guku tondu toiretu tou toikaraga tugakwagira value tugakwagira value na wele weciragia atiriri ni toiretu tonyumaga thuthai na tigo kuma thutha nikire wena kio ni wareti moimaga thutha hindi o wareti yaku riria kaniara niguo kamenya gutire mundu ukwendete koguo nie nguga atiriri mbito mundu akinyia miaka ya kugurana ri ni agurane nigetha enjoy nyondo cia mutumia wake no ti ku enjoyaga tondu nigetha muthuri enjoy nyondo cia mutumia ri no nginyanagia korwo ni mwihandu you have a meeting point andu muracemania andu muracemania na by the way tari kuri andu moigaga ati horo wa muthuri kuhikia mundu mukuru kanitha personally ni ndire problem so long as it is 6 years and below no ugi atiriri mwari ciana inyueri ni mwacemanirie thukuru you see no riu gwatuika muthuri ni akinyirie 80 niguo aroria ni hahe muhiki mwega ingihikia ndirenda keheti ndirenda mundu mukuru nie ndirenda keheti gwenda kairitu ge kunjanjamura igue uri uracanjamurwo baby top ni uturagia riri uturage kirinyaga mirathi uguraga kiria etagwo ndu mutugo ucuru you see ukarora kona andu mundu akinyia miaka ya kuhikania ni ahikanie nigetha arere twana twake na ki enjoy nyondo cia mutumia wake na ki enjoy riri uria bibilia eroiga wow torona ni tari itheru turaringwo muno ni undu wa nyamu nereto blue pill one tondu riu akiigirira tumiera tutu riu no ugakenirie na kiria ni undu wa igo ugameria ka blue pill one kaviagira you see riu tocio ngukwiraga twaraku urakorirwo iguru ri igue yarameretie kabagiti kagima ati cemori cambeki twe namba cia nyeni agietha ngumo ya nyeni iramuruda twe namba cia thimu God forgive us namba ciakwa cia thimu ni 0711 615 0711 615 700 na mundu athie Facebook ni akunyona Pastor Joyce Bridge 0711 615 700 0711 615 700 gya kurathime apostle no korona kiumia kiega amen no kihinge mweri wega ndreciria tugagicemania mweri mweru mweri wa August by the way Ngai ni agutukinyaniria no watha nyingi yes so thank you so much areme online God bless you so much we love you turaikiriria kidogo tucokererie na generali tupige wakinya